Na gwikara makimendagĩria Ngai wa guoya Ngai ũkũmekĩra kana Ngai ũkũmona ũkũmaherithia wa nĩgetha maherithie menyana na Ngai waku. Na nĩ ũĩ watua kũmwarĩria ũmwaragia nake atĩa ona hatirĩ handũ oigaga ũthiĩ kanitha okorwo ndũrĩ wamenya. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo Bibilia atĩ na mũthenya wa Sunday ũthiage kanitha. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Kana ũthiage kanitha na wĩragwo observe. Yes. Mũthenya ũcio. You can observe it anywhere. Yes. Wanyita tiri handu handikitwo ati ati wakinya ni muthenya wa Sunday ukarugame maundu maku mothe ugathie gathoreki wakinya ni muthenya wa Sunday ukarugame gutiri handu handikitwo uguo wiragwo observe muthenya ucio wa thabato observe. You can observe it. Yes. Anyhow you want as long as ni ura gocithia Ngai. Tuthiaga kanitha nigetha riri. Okay, namba nene thiaga nigetha ĩgathikwo. Tuge ũguo. Ĩĩ, nĩgetha ũgathikwo nĩ kanitha. Ndũkanaconoke wĩ mũkuũ. No tuthiaga no batithĩrio mwana. To maũndũ tũu. Na wĩkithio hiki. Wana twĩho we. Warĩ mũndũ agathiĩ kanitha. Thank you nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ niĩ ngetwo Man Simon. Nĩ nani ngetwo Katatũ Kĩhomoka. Na rwĩmbo rwĩtagwo Thuna. Aiga ingĩkĩhuka hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ mathũka. Ona maũndũ maragĩthiĩ nĩ atĩ njugaga rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ mũndũ agucie na hake. God for us all. Yes. Nĩ tiguo? Onokorwo no arakĩhũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ. Ndĩreroragĩra nyamũ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo rĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Samiro ngo akĩhingũra kanitha ndakũrĩte nĩ akũhingũra kanitha o haha mĩtambo-inĩ ndagwĩte iga ũguo kaũndũ ka mũthemba ũcio ona twĩ gĩkondi nĩ anjĩrĩte oro ũguo kũhingũra kanitha na kaũndũ karagĩthiũrũrũka gũkũ karĩ kĩkĩ na rinai ribaina na ribaina ĩndo ũkuona thiomi cia mũkoroni nĩcio ĩtagwo thiomi cia mũkoroni. Na ngĩiguaga gũkũ mũndũ rĩrĩa ahoya mũno anyitwo nĩ roho. Ndũkanaticwo. Ndũkanaticwo. Ndũkanatuĩke wa gũticĩka. Tondũ niĩ ona rĩrĩa ndanahoya ona ndanarikĩra rĩ. We ndũngiumia kĩndũ we. Ndũrĩ kĩndũ ũngiuma we no ndũkanaticĩke. Tiga mũndũ nĩ araria na thiomi kana araria na kĩ. Ndũkanaticĩke. Wanyita? Because tondũ na maandĩko nĩ matarĩirie wega mũno gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi. I think it is the book of Corinthians. Yes. Gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi no nginya hakorwo hena mũndũ wa gũtaũra. Angĩkorwo hatirĩ na mũtaũri wĩragwo atĩrĩrĩ ũkire na rũthiomi rũu rwaku. Yes. Ũtinde ũgĩtica andũ naruo na gũkũ nja. Gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩrĩa ũroiga. Mũndũ ũramenya kĩrĩa ũraiga. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ngwĩciria kana ndathiĩ gũticĩka ndĩ mũnini mũno ũhoro ũcio especially ũcio ũkoraine rĩu gũkũ ũguo social media rĩu andũ nĩ gũtindanga magĩticananga ciathire ciaikũrũkire angĩkorwo mũndũ araiga atĩ igũrũ araigua no rĩkĩkĩrĩ there is no problem we nĩwe ũraigua we ndũraigua we ndũramenya ĩyo nĩ ndũĩ tiga gũtinda atĩ wĩcukumithanĩtie atĩ ũrenda anga ciathire ciaikũrũkire atĩ ũmenye rĩkĩkĩ nĩ ndũĩ atĩ ũmenye nĩ ndũĩ ĩyo it does not concern you so much. Nĩwanyita na especially we kwanja rĩu ũraiguĩrĩire social media ndũrarĩ event ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Sami nĩgetha ũcio akiuma hau ũkĩmũnyita ũmũrie atĩrĩrĩ dada ĩ ngũragia rĩkĩkĩ ĩno nĩ ndũĩ nĩwanyita agĩkwĩre na araigaga nĩ araigua rĩkĩkĩ na rinaia nĩwanyita rĩu nĩ ciaragio na ngũraga niĩ rita rĩa mbere kwambĩrĩria gũtuĩka suspicious na thiomi rĩ na ngĩamba gũtigana nacio rĩ nĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kĩhĩĩ kĩnini we nĩ twarũmagĩrĩra andũ mathiaga na barabara makĩinaga makuaga ndarama mũno na ũgathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Exactly. Na ũgacoka ũkahũrwo mũno wacoka mũciĩ. Thank you. Yes. Nĩ ndirikanaga tondũ nĩ mathiaga rĩngĩ gĩthomo kwa mũndũ mũciĩ mathiĩ gĩthomo kwa mũndũ mũciĩ na ndũĩ no nginya mangĩatigire nĩ marĩa wanyita. Yes. Na nĩ matindĩkaga gĩthomo wega mũno na gĩgoka wega mũno by the way tondũ no imagine mũgĩtinda mũkĩrũgarũga ũguo by the way na andũ acio matigũmagĩra hagacoka hakinya he hĩndĩ ya kũrũga rĩu biũ kĩmathai na githĩ ndũkuona gacoka ningĩ mũkarũgarũga kanini ũguo na nĩwona wĩ kĩhĩĩ rĩu na ndũnathambia indo by the way no nĩ carĩ no nĩ ũrakĩmenya maũndũ nĩ mega we nĩ rĩkĩkĩ githĩ ndũkuona ĩkaũndũ ka mũthemba ũcio gatagatĩ-inĩ wao ũcoka ũkona ũmwe nĩaumĩra rĩu rĩ roho ageka atĩa akaria ĩni nĩwanyita. We don't have a problem with that. Yes. Nĩwanyita na nĩ mataũraga then nĩwanyita na gĩthomo kĩu nĩ gĩathomagwo rĩngĩ nginya ta thaa 10 Cia hwainĩ. Yes. Thaa 10 cia hwainĩ. Na gwakinya thaa 10 cia hwainĩ rĩ, nĩwonaga nĩ macokanĩrĩra. Agĩkinya nĩkĩo rĩngĩ twamaumaga thutha tondũ kũu megũthiĩte nĩ gwakoragwo gwĩ kũruge. Na nĩ hinya mũno ũkiuma ihĩĩ gĩa kũrĩa. Nĩwanyita? Yes. Ũkiuma ihĩĩ gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Nĩwanyita? Rĩu rĩ gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gwĩtaũra. Irio. Marĩkia. Marĩkia rĩu. Nĩ kũrĩa rĩu. Nĩ kũrĩa rĩu. Ihinda rĩa kũrĩa. Ngwĩra gũtirĩ kũndũ gũtarĩ corruption. Rĩu rĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũrĩa rĩ. Arĩa marugĩte rĩ, matiigĩte marugĩte gĩtheri. Nĩwanyita? Marugĩte gatheri, by the way gacoka gakarangwo wega na kabici tondũ nĩko ithuĩ twarĩire. Nĩwanyita? Gakĩigĩrwo mĩthĩni nĩgetha geke atĩa? Gakĩrĩo. Gakĩrĩo. Roho agĩũkĩra. Ndirikanaga wega mũno ndikariganĩrwo. Aigire atĩrĩrĩ okĩra. Rĩu agĩkĩnyita na gũtũgwo agĩgĩthiũrũrũka raini nĩgetha ũke agĩthiũrũrũka ũguo. Ngĩigua aiga ngima onana. Oh, gĩtheri no scooter. Roho nake agĩtarũra akiuga ngima nĩwe kũrĩa gũkũ gĩtheri kĩo ihĩ. No na ngiugire ihe ngire kĩheo ciana. Roho nĩareka gĩtheri. Roho areka. Ũraiga we corruption. Wĩraga gũtirĩ kũndũ gũtarĩ ngungo. Kũndũ gũtarĩ ngungo. Kanitha rĩu itigarĩte wĩra wa gwetha mbia. Nĩyo rĩu nĩyo biacara ĩrĩa rĩu ĩrarĩa. Rĩu tiga mĩgũnda rĩu andũ nĩmambĩtie kwehera mĩgũnda. Rĩu nĩ kanitha. Na ũini. Rĩu nĩ kanitha rĩu kũu nĩkuo maũndũ marĩ. Yes. Na gũtirĩ style mũndũ atekũhenio nacio. Kanyarĩ kanyarĩ nũ? Kanyarĩ ndangĩona nĩambĩtie kuona Ngai we mwene. Ambĩtie kwaria ũma. Arauga hĩndĩ ĩrĩa etagia 310 shillings. Yes, mbegũ. Atĩ hĩndĩ ya kũhanda mbegũ. Gũtirĩ hĩndĩ yarĩ mũharu ta hĩndĩ ĩyo. Yes. Nĩguo Kanyarĩ arauga. Na indo nĩcionekire. Na indo nĩcionekire. We mwene. Na githĩ hĩndĩ ĩno ya potassium permanganate. Ti hĩndĩ ĩyo. Nĩ arauga. Yes. Benihini nake nĩ araugire. Andũ marĩthiaga by the way magokĩra mũndũ akaria. Mũndũ akaumbũra akauga atĩrĩ, kau nĩ kabiacara gakwa mũtigane nako inyuĩ. Mũndũ nĩarĩkĩraga okĩra rĩu akauga. Ũrĩa kũraika? Kũraikara. Tondũ nake roho rĩ, roho ndahenagio. Na ona angĩkorwo nĩ ũkũhenania it is not for the longest. Yes. Nwanyita? It is not for the longest. Na Bibilia ĩrauga wega mũno thĩinĩ wa Galatians. Yes. Ĩraiga ndũngĩmoku Ngai. Nwanyita? Yes. And this is exactly what people are doing. Nwanyita? Ũgacoka ũkenderio guoya, ũkenderio ngakĩ, gwĩtigĩra ngakĩ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũrenderio guoya nĩ Ngai, nĩ Ngai, ũrenderio guoya wa Ngai ũĩ. Na Ngai ũyũ nĩ ũrĩa Ngai ũrĩa wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa tũthomaga ithuothe. Atĩrĩ, reke ngũteithie ngwĩre kata, reke ngwĩre. Ona ũgĩtinda atĩ raini atĩ wĩrwo anga raini irauma kwa Ngai irauma anga na kwa anga ciathire ciaikũrũkire. Nwanyita? Aborore. And we are going to know them by their fruits. Yes. Nwanyita? Kwĩ raini taũni he mũndũ njũĩ na rĩo agucagia raini by the way. Tũcemanagia nake homeland. Tũkarĩa mũtwe na tũkaina mũgithi wega wega. Yes. Na niĩ ndingĩtindanĩra, ndagĩtindanĩra kĩ? Ũcio ti wĩra waku. Ũcio niĩ ti wĩra wakwa. We ndũwe auga atĩ wĩ ribari. Na tondũ ndarĩ angucĩria rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ na thĩna ũrĩkũ Gũtirĩ nake? we. Na agũra no kũnyua. Na ithuĩ tũrĩa tuĩrwo. Na ndiĩ ndamũria kana nĩ ya raini. Akĩgũra. Mũndũ nĩ atige gwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Yes. Especially gwakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ Ngai arauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nguorete rũri. Nwanyita? Nguorete kĩ? Rũri. Rũri. Na agacoka akĩra Jeremia, ndakũmenyire wĩ nda-inĩ ya mamu wanyu. So kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ womenyane na Ngai waku. Ũhoro wa gũtindaga o mũndũ kũrĩa auma, rũhuho kũrĩa rwauma, we ũkenderio guoya, ũgatinda anga ciathire ciaikũrũkire. Thiomi icio itingĩ, let me tell you, thiomi icio itingĩtũma atĩ ũkona muoyo. Aca. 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 Kĩrĩa gĩgatũma mũndũ one muoyo nĩ gwĩtĩkia Ngai wake na kũmwathĩkĩra. Simple and clear. Yes. Ona ningĩ gĩũka na ciakwa. Bata no kũmenya ũrĩa ũrĩcibuatithanagia nĩgetha ndũkarũgithagie. Ta rĩu rĩu ingĩoya rikiki na rinaiya rĩ, akĩra gũtwarithia hau mbere na sentence ĩrĩke. Yes. Rikoko. Na ithuĩ gũkũ twaigua ũkĩhoya wagweta rikoko rĩ, na niĩ ngarũmĩrĩra. Ũkarũmĩrĩra. Ngaugaga rikoko. Reke ngwĩre, ona ũngĩrora ndiri nyingĩ by the way, thiomi ithiaga ithirĩte. Yes. Thiomi ithiaga ciĩkĩte atĩa? Ithirĩte. Ithirĩte. Ti kuga atĩ Ngai ndarĩ kuo. Aca. Na roho wake atĩ ndararuta wĩra. No nĩ arĩa makoretwo makĩaria na thiomi icio rĩ, mũndũ agakira agecokera akona atĩrĩrĩ, ũguo ekaga tiguo kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Na rũthiomi rũu araria ti rwa kuma kwao. Kwa Ngai. Kwa Ngai we mwene. Nĩ cia gũticatica gũkũ. gũkũ ũguo andũ-inĩ village. Nĩgetha no mũndũ agaticĩke. Aca ti ũtinda atĩ wendete atĩ gũkinyĩra kana mũndũ nĩ araria na raini kana ndararia na thiomi kana ciathire ciaikũrũkire. That is neither here nor there. Yes. Maĩ niĩ hakwa niĩ nĩ njĩtĩkie Ngai na ndĩmwathĩkĩre. Niĩ ona kana nĩ warie raini cihana atĩa. That does not concern me. Yes. Nwanyita. Kĩrĩa niĩ ndĩ na bata nakĩo is the knowledge between me kana nĩ ũiguano wakwa na Ngai ũrĩa niĩ ndĩmũĩ. We nĩwe ũĩ ũrĩa mũyaine na Ngai waku. Ũrĩa twaine na Ngai wakwa. Ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ na thĩna nake. Ũcio ũngĩ niĩ ndirĩ na thĩna nake. Yes. Nĩ tiguo? No rĩu gũkũ andũ matinda magĩticĩka na nĩndakwĩra ithuĩ tũrĩ ihĩĩ. He raini yaumĩte ngĩrega ngima. Na nĩ aregire seriously by the way. Ta rĩu rĩria kĩome tondũ kĩome nĩthiĩte ngĩmuonagia andũ arĩa twakoranĩire nao. Ũigue ti ũhoro wa maeri. This is the truth. Yes. Nekĩraga ngima. Nekĩraga ĩkĩraga gĩtheri. Raini yarega gĩtheri gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ndũnjũrie. Ngima ĩtuĩka no ngima nginya ngima ĩrugwo. No nginya na ti ngima tu ya nyama. Yes. Ya nyama. Rĩu nĩ nyama ĩteng'ererwo. Nĩ yagĩrirwo. Na ndũkĩũĩ hakĩrĩ na arĩa macinia harĩa. Macinia. Yes. Nĩ ndũkuona. Cio nĩ marĩire wega we. Na ithuĩ twarĩire gatheri ga kabici karĩ kega mũno. Kanete mũno. Kĩigua wega mũno. Ũcoka kũinũka we nĩ ũramenya ona wakora mbara wĩ sawa. Ndiakorire mbara kwarĩ Sunday. Kĩrĩa niĩ ndĩmeroragĩra oro ũguo. Na mũndũ aikare akĩmenyaga na wĩmenye by the way ũmenye ũrĩa associate na. Mĩkora mĩingĩ rĩu kũrĩa ĩrĩ. Ĩ kanitha-inĩ kũu nĩkuo ĩtegeire rĩu. Mĩkora mĩingĩ. Na mũraika wa ũtheri by the kana Caitani nĩ atuaga mũraika wa ũtheri. Na no wĩcirie atĩ atĩ nĩ mũraika. Na wĩcirie by the way agũtwarĩte njĩra-inĩ ya muoyo. No nake let me tell you one thing. Ignorance has no defense. Ona kwa Ngai ndũkaiga nduoĩ. Ndũkaiga nduoĩ. Gũtigakorwo atĩ ndioĩ. Aca. Tondũ Ngai nĩoĩ nĩwoĩ. Atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre. Ona let me tell you. Ta rĩu atĩ ũtuĩka atĩ hakiri ciaku irakuo nĩ mũndũ ũngĩ na agũkuĩra hakiri hatarĩ kũũria kĩũria rĩ. Ta andũ arĩa rĩu njiguaga na gũkũ marĩa na kũrĩa cakahora kana kĩ rĩ. Let me tell you one thing. Ona wathiĩ kwa Ngai gũtigakorwo there is no defense. Yes. There is no defense. Tondũ Ngai akũhete meciria na agacoka agakũhe ũũgĩ ũrĩa gũkorwo ũkĩrutithia wĩra. Na Ngai agacoka agakũhe ũhoti wa kũhota gũcagũrania wega nao na ũru. Na ũru. From the word go Ngai agire kũmba aigĩire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kĩrĩa Adamu mũtĩ wa kĩrĩa nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩro keyũria ũguo. Wa matunda. Amũigĩire itunda rĩu aiga matunda marĩa mangĩ mothe rĩ. Nĩ ũndũ wa kĩro keyũria aigĩire itunda rĩa mũtĩ mũtĩ wa muoyo nĩkĩ? Why? Yes. Arĩigire for a simple reason. Tondũ Ngai ndendaga kũmba robot. Wanyita? Nĩ arĩkĩtie kũhe mũndũ ũyũ meciria nĩgetha ahote gwĩcagũrĩra between what is right and what is wrong. Wanyita? Nĩkĩo amũigĩire na akĩmwĩra atĩrĩ wona weka ũguo rĩ ti wega. Ti wega. Na akĩmwĩra repercussions. Exactly. Yes. Korwo nĩ robot yeragwo rĩ ere robot ndũkanarĩe itunda rĩu rĩ nginya ũmũthĩ tũngĩrĩo sawa. Rĩtingĩrĩ rĩarĩo nĩ nĩthĩ. No tondũ nĩ mũndũ aigire hau rĩ. Na mũndũ nĩ wa kwĩhia. Na mũndũ nĩ mũndũ rĩ. Korwo nĩ robot yaigirwo hau. Ona nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũngĩrĩo mũgũnda-inĩ wa Edeni. Tũngĩrĩo mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na itunda mũtĩ wa muoyo ũngĩrĩo hau gatagatĩ. Gatagatĩ. No tondũ Ngai aigire reke tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ rĩ. The reason why. Yes. He was given the choice. Wanyita? Rĩu ona ũmũthĩ tũrĩ o ahe choice. Especially gwakinya nĩ maũndũ ma wĩtĩkio kana wĩtĩkia. Tũrĩ andũ mahetwo kĩ? Choice. Choice. Te ũtinda ũgĩcastigate arĩa angĩ, ũkĩnegenia arĩa angĩ, ũkĩaria ũru harĩa angĩ, ũkiuga anga ciathire ciaikũrũkire, anga nĩ rinaia, anga nĩ rikiki, anga nĩ ndũĩ. We menya ũrĩa mwaine na mwathani Ngai waku tondũ thaa ici angĩũka ũguo wĩyũrie ũgathiĩ kũ. Ona niĩ ndikoragwo ndĩ sure. Ndĩ sure ũguo mũno. No thĩinĩ wa thamiri yaku we na thamiri yaku nĩ mũĩ ũrĩa maũndũ marĩa mwĩkaga. Nĩ tũkĩũĩ. Mũĩ. Ona kũngĩkwo atĩ ona kũngĩrwo kũracirwo kĩ. Exactly. We nĩ wĩũĩ. Ndajijua. Yes. I know myself. Koguo rĩu nĩ ngwendaga gũkwĩra ngwĩre maũndũ mangĩ especially tondũ maũndũ ma kanitha-inĩ nĩ maũndũ ma gũtica andũ rĩ. Na kwendia guoya na kwendagĩria andũ guoya na kũmetagia mbia kĩa hinya rĩ. Yes. Na Gũikara makĩmendagĩria Ngai wa guoya. Ngai ũkũmekĩra kana Ngai ũkũmona ũkũmaherithia wa kũherithania nĩgetha maherithie. We menyana na Ngai waku. Na nĩ ũĩ watua kũmwarĩria ũmwaragia nake atĩa. Ona hatirĩ handũ oigaga ũthiĩ kanitha okorwo ndũrĩ wamenya. Ti handũ handĩkĩtwo Bibilia atĩ na mũthenya wa Sunday ũthiage kanitha. Ti handũ handĩkĩtwo ũguo. Kana ũthiage kanitha na wĩragwo observe. Yes. Mũthenya ũcio. You can observe it anywhere. Yes. Wanyita. Tiri handũ handĩkĩtwo atĩ atĩ wakinya nĩ mũthenya wa Sunday ũkarũgamia maũndũ maku mothe ũgathiĩ gathoreki wakinya nĩ mũthenya wa Sunday ũkarũgamia gũtirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Wĩragwo observe mũthenya ũcio wa thabatũ. Observe. You can observe it. Yes. Anyhow you want as long as nĩ ũragocithia Ngai. Tuthiaga kanitha nĩgetha rĩrĩ. Okay, namba nene thiaga nĩgetha ĩgathikwo. Tuge ũguo. Nĩgetha ũgathikwo nĩ kanitha. Ndũkanaconoke wĩ mũkuũ. No tuthiaga. No batithĩrio mwana. Tũmaũndũ tũu. Na wĩkithio ũhiki. Wana twĩho we. Warĩ mũndũ agathiĩ kanitha. No tũthiĩ. No rũtha rwa kwamũkĩra. Arĩa genuine nĩ mathiaga kanitha. Arĩa genuine nĩ mathiaga kanitha. Yes. Matithiaga tondũ atĩ nĩ meragwo atĩ matithiaga kanitha tondũ kwĩ andũ mathiaga kanitha tondũ nĩ gũtuĩkaga itũra rĩu ndathiaga kanitha. So he has to. Yes. Koguo nĩ pressure. Wanyita. Nĩ kũrĩ arĩa mathiaga kanitha nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo spiritual nourishment. Yes. Nothing else. Athiĩ aigue kiugo kĩa Ngai ataũrĩrwo wega na kwĩ maimaga marĩa arakaru mũno. Mũno. Kwĩ maimaga marĩa arakaru piũ. Na egũthiĩte akene. Athikĩrĩria maandĩko marĩa mathomwo na ũrĩa mũtungatĩri amatwist rĩ. Mothe marĩa thoma aramathoma na agacoka akonania arenda kũmataũra na ũheana indo ciaku. Wĩheane na ũheane indo ciaku. Ũrĩa mataũra rĩ akira aikarĩte harĩa thĩ rĩ akira akona ũrĩa arenda o kwĩguna. Nĩ indo ciakwa cia mũhuko arenda. Ũrĩa arenda o kwĩguna ũrĩa. Hora-inĩ rĩrĩa arathoma nĩ ũhoro wa ũrĩa ũgũkorwo nĩ mathĩna nĩ kwaga kũruta indo ciaku kwĩ Ngai. Akaima kũndũ kũu e mũndũ mũrakaru. Yes. Wanyita. No most of the times we go for spiritual nourishment. Yes. Tondũ after all kanitha ũrĩa mũnene wa Ngai wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. Simple and clear. Yes. Tirĩ handũ hangĩ. Kũu nĩkuo rĩ. Kũu gũtiramakania ũthiaga ĩrĩkũ kana ũthiaga kũ. After all gũtirĩ kanitha ĩgathiĩ kwa Ngai. Aca. Nĩ mũndũ. Na gũtirĩ kanitha ĩthiaga mũndũ nĩ mũndũ athiaga kĩ? Kanitha. Ti mũndũ kanitha ĩthiaga mũndũ. Nĩ mũndũ ũthiaga kĩ? Kanitha. Kanitha. Na mũndũ arĩkia gũkua ti agwĩtigĩra kana ũkarĩo nĩ hiti. Kana we ndũgakorwo kuo. Ngai ndarĩ na bata na mwĩrĩ ũyũ. Reke araiga agakũhe ũngĩ mwerũ. Ũrĩa mangĩenda gwĩka naguo nĩ meke naguo. No we ndũgatuĩke we twarithĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa kanitha. Aca, tiga gũtuĩka ngombo. Yes. Ngombo. Ngombo ya religion. Yes. Usikue hivyo bwana. Usikue hivyo. Ai, tumia hii bwana, hii akili itumie bwana. Tondũ wa rĩrĩ nĩ aingĩ nwanyita nĩ aingĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria no ti othete. No nĩ meyumĩrĩtie tiarĩ. Yes. O mũndũ okĩra rũcinĩ akanyita kĩrĩkanĩro agathiĩ kũhenia andũ. Na akarĩaga wega mũno na akanyua wega. Yes. Na agatwarithia ngari nene. Akagĩa na bodyguard. Mũndũ ũcio by the agaikara kũndũ kwega mũno. Biũ by the kũrĩa gwĩtagwo kwega biũ. Yes. Kwega mũno. Nĩkĩo ndakwĩrire he mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe. Harĩa athire akĩgũra mũgũnda rĩ nĩ akorire o kanitha ũrĩa athomaga rĩ nĩ wakaga kĩ? Hau. Hau. Koguo wakaga kanitha. Na kanitha ũcio nĩ waikarĩte tondũ wakĩtwo na mĩaka 7 na ndwarĩ mũrĩku. Wanyita? Oka rĩrĩa okire we rĩ aringaringire nyũmba ya mirioni 27 ta kũbucia kwa ritho. Wanyita? Yes. Ta kũbucia kĩ? Kwa ritho. Kwa ritho. E wika. Wanyita? Rĩu rĩrĩa twaragia nake akĩnjĩra atĩrĩ na andũ matiendete Ngai ũguo Simon wĩciragia. Kĩmũria matimwendete nĩkĩ? Kĩnjĩra atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa rĩu tũthiaga rĩ ũrĩa rĩu ndĩrathiĩ thikũ ici wĩna acirika makĩria ma 150 na makĩire Ngai nyũmba na mĩaka 7 na ndĩrĩ ĩrarĩka. Ndĩrĩ ĩrarĩka. Yakwa ndakire na mwaka ũmwe. Rĩu ũrĩa tũrĩagira gũkũ. Haya, niliki kinalinaya. Mna wasi bwana. Safi basi. Watũragio kĩa mũciĩ ndũĩ gũkua tena akĩrĩa ũkũigua ngũigua nduge wĩra waku nĩ kuga what is the worst that can happen no kuga aca kana ngwĩre thengiũ na nũgamĩre hau nduge you see some of these things nĩ twĩkagĩrĩra thĩna mũingĩ mũno ũgatũra na ũndũ ũkũrĩaga ngoro nĩwona mũthoni wona mũthoni nĩ mwega nĩ ũramwenda no ugaga atĩ nĩ ndĩtigagĩra ũrĩa ũkũngua ndakwĩra nĩ ngwendete kana ndĩrakwenda na to kũhũthia nyonaga to kũhũthia ndũngĩmwĩra nĩ ũramwenda rĩ kĩrĩa mostly ndangĩkũhũthia kĩrĩa kĩndũ kĩnene kĩrĩa angĩka rĩ nĩ gũkwĩra tu thengiũ nĩ ndakena kana gũkwĩra ndio kana gũkwĩra ĩhĩ kana akwĩre think I'm taken ndirĩ na chance ĩyo that is the worst that can happen ndangĩkũhũra ndiona katungira kana ekwira aria ari woru piũ aria matareretwo wega akwira you are not my type ige kirathi gĩakwa gĩaku kidogo kidogo tunapoteanwo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũru biũ ũngĩtuĩka nĩ ũkũhanĩka no gũtũraga ũtũraga na mũndũ atĩ mũtũraga wĩ nĩ ũmuonaga ũtũraga ũmũstokaga rĩngĩ nĩ mwathire mũgĩcenjania namba handũ rĩu ũtũraga o kĩndũ kĩa mbere waingĩra gũkũ social media nĩ status kwamba gũthiĩ gũstalk nĩkĩ ekĩrĩte nĩ ekĩrĩte mbica yake ũgathiĩ kũrĩa ma Facebook ũgathiĩ TikTok ũgathiĩ kũrĩa Instagram gũtirĩ handũ ũtaraikaga kĩrĩa gĩothe ekĩrĩte ũthiũrũrũkaga guothe onake nĩ amenyaga akamenya nĩ aramenya kona ũyũ nĩ kũni-stalk arani-stalk hena kĩrĩa hena ũndũ arenda kuga hena ũndũ arenda kuga nake akiuga reke njeterere reke ngĩeterere tondũ nake rĩ mũndũ angĩkĩona ũguo rĩ ndũĩ nĩ gũgĩeterera reke njeterere agagĩeterera rĩu we ũretigĩra ũrĩa kwĩragwo he hingo yarĩ ho andũ makinya mutumia ũyũ rĩu the professional woman nĩ aretigĩrwo atĩ hihi we nĩ kũringana na kĩo kĩu enakĩo na kũringana na wĩra ũcio araruta angĩkorwo nginya kwanza nĩ aikaraga gwake atĩ kana hihi ena wĩra nĩ mwandĩke wĩra mwega nginya nĩ agũrĩte ena ngari yake nĩ mũndũ wĩhotete no akorwo atarĩ na mũndũ kweri ĩni tondũ iguoya mũnyitanĩte mũiguoya nyingĩ biũ nginya ake arĩ mũrĩ iguoya nyingĩ biũ rĩu mumanĩte raini ũguo rĩu onao marorio ta ũguo mũrathiĩ mũkĩrikurutanaga nĩ kũrikurutana rĩu ũkeherera we ũgakira handũ ũkona rĩu mũndũ ũcio kwanza rĩ ta rĩu kwanja kuu arutaga wĩra rĩ mũcogo kameme rĩ kameme kuu arutaga wĩra andũ acio marutaga wĩra nao rĩ onanaga na andũ aigana haya kuma rĩu tiga ũguo rĩ ta rĩu kuu kameme rĩ ageni arĩa othe tuiguaga kuu aheshimwa rĩ nginya magavana rĩ nginya njigua nginya kĩheo DJ J kũu na ũcio monanaga nake na niĩ ndirĩ tuonana nake no namba aire na J monana nake monanaga o wiki o wiki reke ũgagĩikara na guoya waku rĩu mũndũ rĩrĩa agacoka auge akoretwo arĩ single mĩaka ngai igana rĩu nĩ aregwatĩire mũndũ ũkaugaga rĩu hingo rĩrĩa rĩ gũcoka na hau waigua thĩna ũrĩa warĩ rĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa ndĩrarĩ single rĩ mũtiranyendaga ihinda rĩu ndatuĩka nĩ ndona mũndũ rĩ wagĩtũtangathĩra inbox yakwa wagĩtũtangathĩra mũrabrandi inbox gũtinda mũkĩnjĩra ũrĩa we ndĩ mwega ũrĩa ũraigua ũru makĩeheria kanja ũrĩa waigua ũru ũrĩa ũkoretwo ũkĩbuata ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyenda no agakwĩra lakini hukuniambia hukusema ũrĩa ndarakwĩra atĩ hau ndagũkwĩra atĩ ndwarĩ type yake kana kĩ ndũimĩte ũnjĩrĩte lakini sasa mimi ingejua aje kama hungeniambia ndonire ndũngĩaga mũndũ wakimenyire na ithe ndũngĩanjĩrire ũguo kũrora ũguo ngeka atĩ mbere ndiarĩ ndaikarire 4 years ndĩ single niĩ ndaugire nyambe thũkũme nĩ ũrĩa ndonete kĩrathi gĩaku ndarũigua ngĩona hihi we kĩrathi kĩrĩkũ I just wanted a man. If you are a man enough, you would have asked me. And both sides. Both sides. Yes. Ona atumia. Ndaithe ndũigua rwĩmbo rũu nĩ mũtumia ũraina. Nĩ mũtumia ũraina nĩ waroiga atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga hinya ngona ta ngarigwo kũngua atĩa. Tokorwo rĩngĩ nginya we ũretigĩra kũmũria rĩ, onake no ũguo arenda. Nake nĩguo nĩgweterera etereire, kana nake athiũrũrũkĩtie ahiũrĩtio gĩcandĩ gũkũ nja. Tokorwo etereire mũno, no korwo nowe. Etereire mũno. Atũraga ahiũrĩtio o mũndũ ũrĩa we athiũria na kũu rĩ, akamũhiũria gĩcandĩ. We nake arenda mũndũ ũhũmĩte. Mũndũ ũrenda gũcetwo nĩ wetereire nake nĩ ũrĩa ahiũrĩtio gĩcandĩ na gũkũ, mũndũ ũyũ nake ahiũrĩtio gĩcandĩ na gũkũ nja. Arenda mũndũ wĩ ready. Rĩu nake arenda mũndũ rĩu ũraigua nĩ ahũmĩte, arenda mũndũ wĩ ready rĩu mambĩrĩrie mũciĩ, mambĩrĩrie relationship make mũciĩ. We nake rĩ nĩ araremwo nĩ kuga atĩ sijui I'm the girl here, na atumia nĩ ũkĩũĩ mostly ithuĩ Gĩkũyũ-inĩ ti ithuĩ tũragia, ndingĩũria ndamũria ahota kũngua ta ndĩ desperate, ta itarĩ akarigwo karĩ kĩ kĩratũma ndĩmũre kaĩ ndĩ wathe. Na maũndũ mathirire. Mathirire. Yes, that's true. Yes. That's the truth. Maũndũ macio makuga atĩ niĩ nĩ mũirĩtu nĩ ndenda mũndũ ndingĩmũria rĩ, kana ndona kanda njega na ndingĩmĩũria rĩ. No, that is happening. Mũirĩtu agoka aga surprise mũndũ na ka gift. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũrona nĩ wonaga, no korwo no twambĩrĩrie mũciĩ nake, ũmũthondeke ka gift, ka diary, ka mũcibi, ka wallet, ũtũme andũ aya matũmagwo agũneana tũheo. Ũgakandĩka hau ũguo with love. Kama andũ akĩandĩka, ona no age kwandĩka, no wandĩke namba yaku hau. Mũndũrũme no nginya arĩhũra. No nginya. No nginya no confirm. No ũcio. To kugaga atĩ I'm the girl here, I need flowers, I need a dinner, dinner date. Nĩgetha dinner date ĩyo nĩ wabataire gũthiĩ kũnjũrĩria, na ndathiĩ dinner date ũguo nĩgetha behave on that dinner date. Even men, angĩkorwo nĩ he mũndũ wona, take that bold step. Kama no andũ aingĩ rĩ nĩ methaga confidence rĩu nĩkĩo wonaga andũ maingĩ nĩ mathiĩ makahutia kĩndũ kĩnini. Rĩu gacũrũ kanini ũguo. Ndũĩ rĩu haha rĩ mwagĩthiĩ harĩa rĩu mostly men maita maingĩ kĩrĩa magĩkaga nĩ no nginya ĩkorwo nĩ date. Nĩ ũrĩkĩra mũndũ tũgĩcemania hana nĩgetha ũkĩone ha kwambĩrĩria. Nĩ hinya we nayo ũngĩtuĩka ũrahũrĩrwo thimũ ũgakĩũrĩrio thimũ-inĩ na ũkauga ĩ. Reke ahũthĩre onokorwo no ngiri akĩhũthĩra arĩ 3,000 nawe. At least. Onake akĩũigue kĩrĩa. Ndũgakĩũrani nawe nĩ ũkĩrĩ mũhũmu. Nĩ ũkĩrĩ mũhũthũ ningĩ ndũngĩkĩũrĩrio thimũ-inĩ na uge ĩ. Reke athiũrũrũke hanini. Reke mũcemanie. Rĩu we nawe nĩgetha nake nawe onawe akĩone hena effort ũreka rĩ. Ndũgũreka heo kau tu. You see, ndũgagĩtũmĩre mũndũrũme ningĩ mahũa. Arũme matia mahũa. Mũndũ njĩrĩga kuona atũmĩirwo maũndũ. Nĩ make mahũa mũndũ. Mũndũrũme? Nĩ make. Akĩamũkĩra? Nĩ make mahũa. Ta mangĩ matwarĩirwo mũmbunge ũngĩ wa kũrĩa gwitũ hingo arĩ thibitarĩ agĩtwarĩrwo mahũa. Ngĩona mahũa aca aca. Kũrĩ mũndũrũme? Mahũa? Magwĩka atĩa? Nĩ ũguo kahana gwa kũritũha kidogo. Kĩu gĩthomo ndiũĩ kĩrĩa gĩthomeirwo kĩu. Kĩraritũha kidogo. Men with flowers, no makoragwo mahana ũũ. Men with flowers nĩ ũũ. Na nĩkĩo ũiguaga ona rĩrĩa kwĩna nyamũ ciĩtagwo Valentine na kĩ, nginya ũngĩkaigua gũkũ mĩkawa-inĩ gwĩtarĩrio kwĩragwo the first 50 ladies. Gũtirĩ ũraigua men. The first 50 men ndĩraigua men handũ. Makaheo rose flower. Na ti kũrĩa mathũirwo, nĩ moĩkaine ti hau. Ti hau. Mũndũ mendete wamũhe mahũa no nĩ kũrĩ o metuaga biũ makenda gũtua ta atumia makenagio nĩ mahũa. Marĩ okuo. Marĩ okuo. Arĩa matareretwo wega. Yes. Macenjie magarũrĩre. Magarũrĩre. No mũndũrũme na rĩu tũindo tũu tũ kamũcibi, kawaleti. Ona kaba tũthogithi. Tũthogithi. Tũindo ta tũu na kagacibũ, ona kagacibũ. Exactly. Tũindo tarĩ goro tũkoragwo twĩ twa kanyamũ ka ciringi 1,000 2,000 ka package. Ũgacoka ũkamũtũmanĩra. Kana tũmaraci. Aca. Mũndũrũme ndũkamũgũrĩre maraci, reke egũrĩre. Reke egũrĩre maraci tondũ nĩgetha agũre marĩa endaga. Ndũgathiĩ ningĩ kũmũhũrithia mbara atendete. Ahota gũte. Atakinyĩtie kũrĩa ũtamũĩ wega arĩ kũmũria ũramũria ũtarakĩmenya na kũrĩa ũrĩa kũhana ũtarakĩmenya ũrĩa ahana kana we busy ndangĩcenjia flavor aca mũndũ ũmwe ndacenjagia flavor ya maraci nĩ ũrĩmenya maũndũ mau mũndũ ũmwe gwĩka maraci mamwe akuage hakaga macio nĩ moĩkaine nĩ ũndũ wa kũmatha thayũ. Asante sana DJ. Asante sana DJ Giant 254. Cietagwo ni another Mukurweini finest. Mũndũ gwĩtwo Shifter wa Maria. Exactly. Ĩyo nake umĩte oro kũu. Dawa ya wendo. Dawa ya wendo. Dawa ya wendo nĩ kwendana. Dawa ya wendo nĩ wendo. No ona ũngĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩkũ. Na ndĩrakwĩrire mũrimũ mũru mũno. Na ti atĩ nĩ mũrimũ ũngĩkiuga atĩ ũngĩenda ũgũkore. Ũcio wa wendo. Na ũndũ ũyũ gũgũkora nĩ kuga atĩ ũrĩa ũrenda ndarakwenda. Ũrĩa nyendete. Ndakwendete. Nake ũrĩa endete nake ndakwendete. Endete ũngĩ. Endete ũngĩ. Nake ũcio akenda ũngĩ. Na kũu nĩkuo mũrimũ ũcio rĩu umĩte ũcio ũraigua ũkĩ wa wendo. Na thĩna waguo kũrĩa umaga gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra. Gũtirĩ mũndũ ũĩ. Ona ũngĩgathikĩrĩria ndeto cia andũ erĩ mendaine kana ona andũ erĩ mahikanĩtie ona maikaranĩtie ona aya ũiguaga maikarĩte tondũ rĩngĩ rĩu ithuĩ andũ arĩa tũkĩroraga igũrũ nĩ arĩa ũkaigua mũndũ maikarĩte mĩaka 35 wendo-inĩ. Wendo-inĩ kuma rĩrĩa twacemanirie rĩu ũgathikĩrĩria he rĩu waigua ũguo rĩ ũkamũria na mwacemanirie atĩa rĩu mũndũ mũtikĩrĩ rĩu gĩikaro rĩngĩ uniform rĩu akĩmũria na ta njĩra mwacemanirie atĩa na mũndũ waku. By the way kĩarĩ ona kĩũndũ ona nginya ũmũthĩ ithuĩ ũngĩtũria twacemanirie tũtingĩkwĩra. Tondũ niĩ rĩ nĩwona hao nĩ wa gwitũ rĩu especially andũ acio mĩaka 30 kĩndũ na kũu ũguo rĩ maikaranĩtie atĩ makĩria ya mĩaka 35 kwambata rĩ maita maingĩ matiumĩte icagi kũndũ kũraihu angĩkorwo matiagĩciarĩirwo taũni kana rĩngĩ angĩ matũnganaga thukuru rĩngĩ nĩ thukuru rĩngĩ nĩ na kũu icagi-inĩ atĩ ndathiaga hwao kana nĩ okaga gwitũ kana ndamuonaga ngangĩthiĩ kũ ona ndiarĩ na ũhoro niĩ ona tiwe ndendaga nĩ mũrata wake nĩ mũrata wake ndendaga na niĩ na rĩu ũyũ ona nĩwe ndatũmaga kwĩ mũratawe ngamwĩra ta thiĩ ũmwĩre ona agoka akanjĩra ĩ nake anjĩra ngwĩre ona ĩtane ũguo nĩguo gwake tondũ gũtiakĩrĩ thimũ mũrata wake rĩ akĩrema rĩu mũrata wake rĩ ũkaigua rĩngĩ ĩhĩ nake rĩ agĩcoka akiuma ngahe tata wao wa kũna akĩmwĩta athiĩ wĩra kũu rĩu ũyũ ndatũmaga nĩwe watigirwo rĩu ũkanjĩra atĩ ndamũtũma athiĩ kũrĩa mũrata ũyũ nĩ arathire rĩ rĩu hau nĩho ithuĩ twambĩrĩirie kwaria story akĩnjiguĩra tha ngĩmwĩra ũrĩa ndaigua ũru arathire atanjĩrĩte nĩkĩo ona ti kaba ngĩgĩũkĩire mũciĩ akĩnjĩraga rĩu kuma gĩhoka ũgagĩkora andũ acio nĩ maikarania nĩ harĩ rĩ kaũndũ gatũraga na twanakaria haha o rĩngĩ ona maita maingĩ mũno rĩngĩ haha twĩna Mansaimo ũhoro wĩgiĩ andũ athuri tondũ athuri nĩo makoragwo marĩ culprit iria njũru mũno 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 na nĩ ũhoro wa indo iria rĩngĩ mũndũ gũkorwo ndũrahũthĩra kĩndũ kĩu nĩ ũramenya ndũrakĩhũthĩra ndũrakĩbatara na ndũgakĩhũthĩra orĩ orĩ no ndũngĩkĩheana tondũ no gĩteithie mũndũ ũngĩ hihi ndũngĩgĩte tondũ gũtirĩ handũ hangĩ gĩkahũthĩka na ndũngĩenda kĩeherio nĩ mũndũ ũngĩ endaga gĩikare oro hau akĩonage akĩonage ndauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ no ũguo mũikarĩte na andũ ũguo mũgaikara mũkambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ ũgakĩmũria ũgakĩũka mũndũ ũgakĩmũria nĩkĩ cuma nĩ yake ĩyo mũndũ agĩkũruta rĩngĩ harĩa ĩgũkĩohetwo rĩngĩ yohetwo na kagathĩti kana na kamũnyore agakwĩra ĩhĩ cuma ĩno rĩ ĩngiĩte na ĩngiĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ nyumĩte taũni nyuma kũrĩa Ngirogoni kana nyuma kũrĩa kũrĩa Park Road kũrĩa gwĩthondekagĩrwo ngari mĩtakaya kũrĩa magaranjinĩ na cuma ĩno ngoretwo ngĩthiũrũrũka for the last 2 weeks ngari yakwa ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ nĩ tondũ wa cuma ĩno na ũgakĩmũria rĩu gwagĩthiĩ atĩa ĩhĩ ũmũthĩ rĩ heha mũndũ ndĩrerire anjĩtĩra Rĩu niĩ ndathiĩ ndakĩgũra cuma. Ndagũra cuma rĩ, ndakĩnengera makanika ngari. Nĩgetha agĩthiĩ agĩcenjie. Afixi. Rĩu ĩno rĩrĩa ndagĩũka rĩ, ĩno nĩyo rĩu ĩrĩa akiri atĩa? Arutire. Wakĩmũria rĩu na tondũ ĩyo nĩ gwĩthũkĩra agĩthũkĩte. Ndĩgakĩhũthĩka rĩ. Wagĩtwara kũ? Mũndũ nĩendaga gũciga indo ici, mũndũ nĩendaga gũciga ĩ. Ũgaciga atĩ mũthuri nĩakoragwo nĩacokanagĩrĩria tũindo twake. Tũindo twake twa tene. Tondũ rĩu rĩ, ta njĩra nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ kanyamũ gaka getagwo ka baby cot. He gatanda keho gathondeka ũrĩa ũkambĩrĩria kwĩgatwara tũnini. He gatanda kanini nĩgetha kana gatigatinda hau gakĩmũtanga mũrĩ na mũte mwakoma rĩ. Nĩkaigagĩrwo gatanda haha rĩngĩ kando na andũ arĩa magĩthiangĩte na mbere aya ndakwĩrĩ middle class rĩ nĩ mathaga nginya rumu kando magakaigĩra kũu kana kau ona ge kanini rĩrĩa rĩu karahota kambĩrĩria kũrũgama ũguo pole pole gathondekagwo gatanda keho gakorwo nginya gũkũ mĩena gekairige kena tũbaria gekairige gũkũ kaharũkagio hau thĩinĩ nĩgetha gatikaume na nĩkahingagwo na tũkonji ũguo kũrĩ kahingagwo na kũrĩ rĩu gagĩthondekwo. Mũndũ nĩoka nĩakinya nĩwaigua rĩu ena mĩaka ĩyo twauga rĩngĩ 35 kĩhiko-inĩ. No wathiĩ hake balcony-inĩ rĩ kana gwake rĩ na thutha haigagwo mĩtũngi rĩ ya maĩ rĩ nĩ ũrakora gatanda kau ũkonaga wĩ kwana rĩngĩ mũriganĩtie rĩngĩ nĩ tũkiuga na mũndũ agĩakĩte nĩ broti. We mwĩ broti ĩno nake tondũ nao me broti ĩrĩa rĩ balcony haha hakorwo haigĩtwo indo icio tondũ hau kwanja ũngĩenda rĩu kũmenya wega nĩwona mũthenya thaa cia mũthenya we tauma tu wĩrorere balcony ya broti ĩyo mũriganĩtie ũkona ĩrĩa nĩ baby cot na karĩa nĩ gakari ka mwana karĩa rĩu mwana atang'atang'aga nako no mũciĩ ũcio ndũ nginya mwana ũrĩa mũnini biũ rĩngĩ no igue e secondary kana e college ona nĩ aumĩte na nĩ ũramenya biũ gũtirĩ kana mũciĩ ũcio gũtirĩ last born nĩ aumĩte no warora balcony-inĩ ũrakora kanyamũ kau karĩ hau karĩa gakoragwo kahana mwana aigagĩrwo ga gũkoma kanini kana gatanda ta kau ũguo rĩu kĩrĩa rĩu gĩcokaga gũthũkia biũ nĩ athuri taĩri cia ngari taĩri ũrigagwo nĩ kũnyita nĩ thiru wathiĩ woka wathiĩ kũrĩa kũndũ gũkũ tũcenjagĩria magũrũ gakari gaku ũgathiĩ ũgakĩona magũrũ nĩ mathirire biũ nĩ ũrũgamirio nĩ borithi mũno ũkĩragwo mĩguu imeica ũkarĩo ũkerutanĩria ũgathiĩ ũkagũra tũmagũrũ twerũ ũkagũra tũmagũrũ tũu tũna ona kana ũkagũra ũkauga ngwamba gũcenjia ma mbere tondũ ĩhuragia na ma mbere rĩ mathutha marigie mathutha ndĩcenjia ũgagĩthiĩ ũgakĩruta ũgakĩamba ũgakĩruta waruta rĩ ũyũ mwĩkĩri ndagĩũkaga agĩkĩra agĩtigĩra nĩoka na nĩekĩra mĩrukĩ ũgacoka ũkahingũra mbuti ũikĩrio magũrũ macio makũrũ hau na makaiganĩra nĩ mekũiganĩra no ũkeyũria atĩrĩrĩ ĩ watwara kũ mũciĩ gwĩka atĩa no magemie kũ kũ makũrũ mathiru kũ Ugiri. Ũcokaga ũkora rĩu warora rĩu nĩmo macio ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ ũrore balcony-inĩ icio rĩ ũkoraga hena taĩri igĩrĩ hau mũndũ ũcio ti gũikĩria aikĩirie atekũmenya ona nĩwe wetirie nĩwe watwarire na akĩiga hau ũgacoka ũkamenya atĩrĩ taĩri icio gũtirĩ handũ igahũthĩka rĩngĩ gũtirĩ handũ agacihũthĩra gũtirĩ agathiĩ garage ngari nĩ breki thũku he tũnyamũ tũtũ twĩtaga tũpandi tũrĩa tũbreki twa ngari nĩ pandi thiru agoka akarute agagĩthiĩ akakĩgũra iria ingĩ ciũkaga na gakotoni agakiuga agĩcenjerio ici ciarutwo icokagio gakotoni-inĩ kau ka iria njerũ na nĩ tũcumbaru gũtirĩ kĩndũ ũngĩgũtwara gũtirĩ kũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra kau ũkona hingũra mbuti agaikia hingũra ngari ĩgĩthiĩ kĩgamba kũrũ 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 nĩ pandi ire kũu thutha weka research mũno rĩ ona gũtirĩ mwana ũngĩthiĩ gũthaka natuo nyamũ ĩyo gũtirĩ yarutwo ngari-inĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩmĩtwara gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩmĩtwara atĩ hena kamwe harĩ icio inya kana harĩ icio ithathatũ kana inyanya nyanya rĩ atĩ hena twĩrĩ tũtarĩ tũthiru mũno ũgakĩmũria atĩrĩ haya tũtikĩrĩ tũthiru mũno ĩ no ndũngĩcokia ndũngĩũka uge atĩ bandi ngũrũ atĩ gũcokia ngari aca aca waipa waipa nĩkĩ waipa ĩno ĩthiaga ũũ ya plastic ya ngari-inĩ ndĩrakorwo ngĩenda ũngĩenda mũthenya especially mũthenya wa Sunday yes ume uthie balcony kuria ringi uikaraga second kana third kana fourth floor yes uthie urore balcony cia broti ino ingi ici cikurorete ciothe ri wambiririe gwika analysis njega wiurie atiriri yes nyamu ĩrĩa ya waipa ri ndikireka aria ya plastic yarutire ngari-inĩ nĩ tondũ wa yahũrĩte kamũcibi gagathire kambĩrĩria kwenda kũrora gĩcicio yes no arora ũkona hena waipa igĩrĩ hau hena waipa igĩrĩ hau ona icurĩtio hau cio hau o hau kĩrĩa-inĩ ĩyo o hau balcony-inĩ ĩyo ci hau ũrona ĩ hau yes mĩtũngi ĩno wonaga ĩyo ya gũtahĩrĩra maĩ tondũ rĩngĩ mũndũ kũrĩa gĩikara plot ũkiuga nĩ kwenda gũkorwo na reserve ya maĩ yes mĩtũngi ũgakora mũtũngi nĩ watũrĩkire yes gũtirĩ comere ya mũtũngi watũrĩkire rĩu watuirwo tarĩ wa gũikagia mĩbira ya ciana hau ndateaga aca ona nĩ aramenya ti gũcinĩrĩra arenda gũgacinĩrĩra kamũtũngi kau tondũ gatikĩrĩ kanene mũno aca no ũkoraga hau ũguo maguta rĩngĩ agũraga maya ma rita 5 kana kangĩ keho ndiũkaga ka rita 2 kana kabũyũ kangĩ keho karĩa ka yerũ kanini ũgathiĩ ũgakora hena tũbũyũ ta 30 twĩthito balcony balcony ũtirĩ tahĩrwo maĩ ona gatiathambirio kainamio tũmaguta kana kainamio maguta ũguo either nĩ kau ka rita 2 kana ka rita 5 kana ona gaka karĩ kamũtũngi karĩa kanini ka rita 10 yes ti atĩ aigĩre atĩ atĩ tahĩrĩre maĩ no ndateaga tũrĩ o hau na gũtirĩ Friday atoyagĩrwo takataka ngĩokarigwo atĩrĩ what is the problem nĩ ciake nĩ ciake ciraihũria ona nĩ space cirakĩhũthĩra nĩ ciake nĩ wathiĩ supermarket especially supermarket thikũ ici tondũ maratathi ma Nairobi nĩ magĩthirire wathiĩ wagĩthiĩ supermarket njega wakĩoherwo indo na gakotoni ũgoka ũkarenga karũrigi kau wega ga gakotoni ũkĩrora balcony kwĩna kotoni ciĩ hau tũiganĩrĩirwo wega na agĩcoka supermarket ĩyo yes ti atĩ agakua gakatoni kau athiĩ nako oka na kangĩ agoka na kangĩ oka oke ningĩ o harĩa ũkoraga ũkora balcony ya mũndũ ndangĩthambia ona ndangĩkinya ndangĩthiĩ ho balcony-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa kũiyũra kũrĩa iyũrĩte na indo icio citirahũthĩka kĩndũ kĩu ndũkũhũthĩra ndũbangĩte gũkahũthĩra ona gũtirĩ handũ wĩcirĩtie ũngĩkĩhũthĩra nĩ kĩndũ gĩa gũka tu tondũ nĩgĩo kana rĩngĩ tondũ na nĩwaigua hingo ciothe okorwo nĩ indo icio cia shopping rĩ nĩ indo ũthiaga ũkagũra kana wagũra rĩ ũgekĩrĩrwo hau rĩngĩ tũmaratathi rĩu maratathi nginya marĩa ma mĩtu no ũkona atĩ ndarate no agĩkua ndagathiĩ atĩ athiĩ naguo aca kana ũgakora mũndũ nĩ okire nĩ acenjirie mũgeka acenjia mũgeka ũrĩa warĩ mũkũrũ tondũ nĩ gũthira wathirĩte no na ti mwega ũgĩkũnjwo ũgĩkũnjwo balcony What is the problem? Ũndũ ũcio angĩteithĩka atĩa? No kũnja ũneane rori-inĩ ya takataka ĩgĩthiĩ kana matresi kana matirethi ũkona matirethi nĩ ma ũmĩonete kuma rĩrĩa wathamĩire plot tondũ we wathamire mĩaka 2 mĩthiru matirethi ũmĩonete hau balcony nĩ acenjirie ndĩrĩ yehera aca no aruta mentality yake nĩ atĩrĩrĩ atĩ no kũgĩa ageni matirethi ĩyo ĩmũteithie no ona ũngĩmĩrora ũrĩa yahanire rũkũngũ rĩ ndĩngĩteithia mũndũ ndĩngĩteithia hapana indo icio imwe tũrahũthĩra kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩona kĩndũ kĩu na especially andũ ona andũ acio wonaga makĩona marori macio nĩ mathiaga nĩkĩo wona anake acio me thĩinĩ marĩkia kuoya takataka rĩ mathiaga magĩcagũranagia tondũ kũrĩ o kũndũ ituĩkaga mbeca kĩndũ kĩega nawe rĩngĩ ona okorwo kuona ciringi 2 athima rĩ reke ateithĩke tu tiga kwĩyenda tiga kwĩyenda kĩndũ ũramenya tu ma ndũkahũthĩra kamũtũngi ka rita 10 nĩ ũĩ biũ we ndwendagia mũratina no tũrauga atĩ no uge mũrata ũngĩenda gateni rita onge mũndũ ũngĩenda gateni gateni ũmũteithie nako ateithĩkĩre haha ateithĩkĩre haha mĩaka ĩrĩkũ ĩyo ũcio ũtoĩ te neana indo icio cithiĩ twarara takataka-inĩ rĩkĩona mũndũ ũngĩ ũrĩteithĩka akorwo nĩ gatanda ta kau we nĩ wamenya nĩ warĩkia ũhoro ũcio rĩ ndwethe mũndũ mũngĩhe ona kũheana ĩni ona rĩu ta rĩu atumia nao thĩna wao nĩ nguo Nguo cia ciana rĩu ũgakora atĩrĩrĩ kana kagũrĩirwo rĩu kana gũciarwo rĩngĩ kagũrĩrwo tũkuo nĩ agũra nguo nyingĩ. Yes. Na tondũ nĩtũkũraga narua rĩ ũkoraga gekĩrwo rĩngĩ nguo wiki ĩmwe kana igĩrĩ rĩ nĩ tũkamũrega na no igua nĩ arĩkirie. Yes. No ũngĩthiĩ drawer-inĩ ciake ciũrĩte hau nĩ kabotiki ũthiĩ ũgakora ciũrĩte hau hena cibangĩtwo drawer-inĩ kũbangwo kũbũra na nĩaramenya ndakahũthĩra. Aca. O kũheana tu. Na ciana no ũrakĩona ira andũ maragĩa ciana no kona nĩ marabatara mahe. Ũkamahe o nĩ magũthiĩ kũmateithia handũ ha ciyũrie nyũmba tũhũ. Ona ithuĩ no twĩkaga ũguo rĩngĩ he kanyamũ wagũrire rĩngĩ nĩ gacati kana kamũbuto ona kana kĩratũ ũkĩgũra ũgĩgĩkĩra rita rĩmwe gĩkũnogia gĩkũnogia no ũgĩgĩthũra ũgĩgĩthũra na biũ nĩ ũĩ ma ndũgagĩkĩra rĩngĩ no wakĩiga hau ũtũraga ũkĩonaga o mũthenya. Wathiĩ wĩkĩre ũgacagũra ũgaitiga hau nĩ ũmenya ndũgekĩra aca no ndũngĩheana offload. Yes. Asante sana.